Akenya magĩciria ndeto ĩgiĩ kũhagũrwo kwa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ yahorera thutha wa itua rĩa igoti. Thirikari ĩronekana kũhata Gachagua hamwe na aruti wĩra 108 arĩa mararutaga wĩra wabici-inĩ yake na arĩa rĩu mathĩtwo mathiĩ rũtha kĩahinya. Kũringana na marũa marĩa mahetwo, arũgamĩrĩri a honge itiganĩte wabici-inĩ ĩyo morĩtio matigĩrĩre watho ũyũ nĩ wakinyanĩrio mbere ya thaa thita cia mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa mahutĩtio makĩria arĩa marĩ gĩkĩro gĩa T na U. Hamwe nao nĩ mũnene wa ũruti wa wĩra wabici-inĩ ĩyo Wanjikũ wa Kogi na mũnini wake, atari a mũnini wa President, hamwe nao arĩ mũmbunge wa tene wa Embakasi George Theuri, Tũrani, anene ũkinyanĩria hamwe na arũgamĩrĩri a wabici ĩyo. Marũa macio marĩa mekĩrĩtwo kĩrore nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ Patrick Mwangi na magatũmĩrwo mũnene wa ũruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei, matuthũrĩte mawoni ngũrani megiĩ itanya rĩa thirikari rĩa kũhotomia mũrutĩre wa wĩra wabici-inĩ ĩyo thutha wa kwĩrĩkana Gachagua no ehereirio arangĩri ake. His security must be returned because we know that they had already withdrawn. Some of us are used to having no security arrangement. Mine has been withdrawn, I think, twice or 3 times. But we have a sitting deputy president, although he's actually in hospital. But even in hospital, we urge that security arrangement ionekane pale because he's in bed in hospital. So that place needs to be secured. Oho no matuthũrĩte ciũria ciĩgiĩ kĩhoto kĩa aruti wĩra acio, kuona kũringana na watho wa aruti a wĩra, mũruti wĩra aheagwo rũtha kĩahinya angĩkorwo arĩ na mahĩtia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.